Ujithi no gukua marakua ira kurane na mathiko umuthi kwina mathiko mande kwina mathiko ona Saturday no gwakona mathiko riu kiuria ni atiriri anake itume gukua nginyari tareke guthomera message kidogo uhoro wake hakinene muno ni ati ithuĩ tukoragwo turi thina uria munene njohi ino ndiukaga kwendio ni andu maumire ugenini njohi ino ndirugagirwo kundu atongoria matoi ona ndiendagirio ati Nyairobi mundu akanywa Nairobi akainuka muriu inyuagirwo o kino kiu ikarugo no aikaria kino kiu thuini wa urangeti wa kana urangiri wa ofitha aria mario kino kiu rungu rwo tongoria wa tongoria mario o kuu ni horo wake hamuno gutwika ati no tutare mundu wa mbere wa kere wa gatatu iyo ni uratoire riu ningi kuria mwena wa gwitu nakuo mwanake kwigirira uguo agatwika ni athie aroro agatwika ni amwe aria moikaine manyuaga muno na njohi icio ni ira akorwo ikiuraga andu aingi juzi twiriga guikara renda gitari ukoragwo haria mwena wa wholesale akarehwo mwanake ati no gutahika aratahika thakame by the time akinyagio kugeria guthaitirwo ri already ati ni atahikite muno thakame na aumite kirabu na tigo uguo mamu wao matigite mamuhingira ati ni tondu ni aranywa muno akihota gucomoka mauma agethia gicoka kunywa akunda atahikire ahoreire hau tathikiria message iroka horo cio munaria Jeff ni horo wama nie wikino wika thiete mathiko ma andu ana Njohi Jumatatu ndari mathiko wakere ndari mathiko ira ndari mathiko kino irafu higuragwo mathaa 24 thiko mugwanja na niki hakinene muno thiko ici athuri beu jithi a miaka 20 gucoka na thi something is not right hwaini mafitha a borithi maingiraga irafu icio ciothe makioyaga mbeca ona matikuaga mecinga aya Jeff ni wega ni kwaria ndeto icio cia njohi indi guko umoja na kuore handu hetagwo Pewa Street umoja tu irafu ihinguragwo rucine tene andu maranywa njohi kupindukia ona motinda mukiuga ri utangikwo undu njohi yo no nginya githi na mbere Jeff ni wiki ino thiete mathiko matatu kuria mugitagwo kino Jeff ira turari mathiko juzi twari mathiko tuturaga tuthiaga mathiko every now and then tondu wa iku ici ciekwo no njuri atiriri bara ino ya njohi ri tondu ni bara erowitwo nginya ni thirikari ri ikoretwo ciekwo ri na riria gwatwikire ona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni atwika DP wa kurehe undu etire ekurwa naguo wari njohi ri kaya gitwikire ki kana nita ki gitwika gitiumaga gitihutikaga ndirwa gikaga ithiaga ya ruika igatwika ni yarema igathinikana kai njohi hinya wigana atia ti njohi hinya tha ici ri kwanyu tauni-ini ri already andu ni mambitie kumira ti magathukume mathie makaerane ruta kibao turute roko by the inya already andu acio megukoo matharukite na matari undu mangika rucio rwitu rwiko ukuria witu wiko tondu rucio ni tukubatara mbeu njithi aya mekwo riu gakainda gaka matwike ni moya bururi-ri mekuoya memarimae membirirae kana matekwimenya magithugumira riu uguo niguo kuri kino kwina mbu atumia no mbu marauga atumia no gukaya aciari no gukaya ciana ciao no njohi turaga inyuaga ateiya wakwa mathomithagio mageteithia riu gutiri mundu ungiteithia we mwene ndangiteithia muciari ucio urakura ndari kindu angiona kiega kikumuteithia kino kuri na mbu na county commissioner na andu aria othe marugamirire ma borithi miena iyo ni wega matuirie horo cio wigie njohi yo ni ingihire muno aciari ni manegenire muno ni thaa 2 itigaritie ndagika 27 reke twambe tunywe cai kuma kura kwa Eden Tea kuma Karirana Estate ndicoka gutware kwa Galana Energies na turathi na mbere na gutugando aria megukorwo makiinukia mbegega iheo umuthi ni Friday njega tukoragwo turi na iheo kana mbegega iheo mwaki nie ndaingera nigetha twambe tutuge ageni aitu wewe na igongona weekend ni yambia wewe na ruracio no nginya tunywe cai wewe na igongona rio hiki si tutakunywa chai wewe na ageni uko na chama uko na baby shower iko na kushogia twana reke itunywe cai uthondeketwo na macani ma Eden Tea weekend itu yagere na maundu mahuthe ndiakwirie cai uthondekeirwo guku Kenya ukarimwo migunda-ini ya Limuru kundu kwega riera riega ugatwika atiriria watwarwo githii-ini ugacagura uria wa grade ugathio ukanengererio munyui nikio turakiuga uhoro wa kuingira nduki yaku na kwanyu wigirire bagiti yaku ya
Aiden Tea ino tukwiraga inashika haraka kwoguo ndubataraga gwikira macani maingi ni yonekanaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na ni yukaga na packages itiganite. Nikio turakwira wecire horo wa cai uria wina mucamo mwega, mutarariko mwega, rangi mwega. Aiden Tea, the finest garden tea. Muthikiriria riu nani renda gukuhe horo mwega, horo ria ndinaguo umite kuria kwa Galana Energies. Galana Energies turagwo muthe ni Pitia Galana 25 strong, keep moving. Galana Energies makoretwo kuo gwa kahinda ka miaka 25. Kambuni ino ni ya Kenya, kana ikoragwo iri na Kenya. Ene kambuni ino ni a Kenya, no muthe tumitaga Mega Fuel Fridays with Galana Energies. Ni kugo muthe waigira petrol station ya Galana uranywa maguta no kehererio ciringi 6. Dauga waigira Galana kana waigira petrol station ya Galana uranywa Galana na less ciringi 6. Toguo twina maundu maingi muno. Twina Galana fuel, twina Galana gas kilo 13 na kilo 6, twina Enoch lubricants, nikio turauga Pitia Galana 25 strong, keep moving. Muthenya wa muthi no nyende gukurikania maundu ra maikarite. Tathikiriria taro ngigira Galana na nyukie, Galana Eastern Bypass, Galana Kerugoya, tamenya ni kuhota gukorwo kiamukira kindu gigwitwo voucher. Kwina mavocha andu na maraheo muthe ni Eastern Bypass ni riko imwe na uria. Tathikiriria customer wa 10 egukorwo na voucher Enoch lubricant, customer wa 20 egukorwo na LPG Galana gas cylinder, customer wa 25 egukorwo na fuel voucher ya ciringi 1000. No hote kuthimithiria kuma thaa 1 nginya thaa 1 nginya rucio. Ugo kuma thaa 1 riu thaa ici kuria Galana Energies. 25th customer ena how much? 25th customer ni 5,000. Imagine 20th customer ni gas cylinder. 10th customer ataimirire ogo agatara 1 2 3 4. 10th customer ekoyo Enoch lubricant. Right. We muthikiriria wewe guthuka kuria gugwitwo Galana Energies, na waguthuka kuu maundu maku ni megukorwo makiagira. Turauga Pitia Galana weekend ino maundu ni magira, tuuga maguta ni maingi kuria, na turauga atiriri Pitia Galana 25 strong, keep moving. Ari thaa 1 hitukitie ndagika 37. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na niguo kunywite nyingi? Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici. Thiku ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Aiden Tea. Aiden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje ki uguo kenina gikombe giki kimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati okimaka kuwa na birika. Aiden Tea ni macani ma gikiro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Aiden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Aiden Tea, the finest garden tea. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrũmbũiye twĩna Professor Wangu ũrĩa nĩ counseling psychologist kuma University of Nairobi, ũhoro ũtiganĩte wa ũhoro wĩgiĩ psychological pain kana maruo marĩa mũndũ ageragĩra. Tareke tuwe tarĩngĩ mũndũ akĩregana thirĩ waku, mũndũ mwarutaga biacara agĩgũkungia waroro ũguo na kiumĩra nayo. Kanda ĩno nayo ĩgĩkinya handũ gwĩkĩra ndigũkũhikia ti tawe ndendaga, ona kairĩtu nako harĩrĩirie gũkoya rigakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ wa gĩthemba gĩakwa, you're not my type. Nĩguo thikũ ici marauga Gen Z. Maruo maya nĩ macungagĩrĩria andũ gwĩka hathara cia kwĩruta muoyo ona kana cia maũndũ mangĩ tondũ matinarutũrũra. Ũgakĩrigagwo nĩkĩ kĩragia mũndũ ũngĩ ĩndĩ hena karuo kana harĩa karehirwo nĩ kaũndũ. Professor Wangu. Babuine ndakena muno. Njĩtagwo Dr. Jeffrey Wango na ngoragwo ndĩ counseling psychologist na senior lecturer University ya Nairobi. Na nĩ wega gũiga twarie ũhoro wa rĩrĩ wa ruo rwa meciria. Nĩ rwĩtagwo psychological pain. Andũ marĩtaga ruo rwa ngoro. Ruo rwa ngoro kana rwa meciria rumanaga nako kana ruo rũngĩingĩra atĩa. Wa mbere Babuine mũndũ aiguaga na ruo
riria watemwo guoko kana riria raturwo ni handu ndu andu moragia atiriri ingikorwo na ruo atera ndikire mutemera ndikire handu nguthithwo na ndikire handu ndiraigua ruo ni tondu wa riri ruo rwa meciria ri rukoragwo ri meciria ni thiini na rumanaga na kaundu gekikire kana kaundu wonire kana kaundu wekirwo ukigua ni gaguturia ruriria gaguturirie gaikaraga mwiri-ini thiini kana akiri-ini ciaku thiini gaikaranga mwiri-ini thiini ri riria wakaririkana ri kana wakona ri kana wona kindu ri ugakaririkana na Wambui ni njui ni ukwirwo cokere kanyamũ gaka maita maingi muno ni andu tondu riria ndaiga uguo taruke mundu waririkana nita maka cucu ni akuire kana maitu ni akuire kana mutheni baba ni akuire kana muthuri wakwa ni akuire kana muno Wambui kana abata muno guthikaura mundu ukwirwo ni mwana wake endete ruo ruu ni runene muno na riria mundu agia na ruo ruu Wambui toruika ngiri-ini ni rucokaga rukaingira mwiri-ini na rukaiganana na ruo tarwa gutemwo na nikio gitumaga wone tukienda kwira andu atiriri ni wega ukimenyerera ni ruo ruriku wina ruo na ni wega wathikiriria uguo ndiraiga ugathikiuria ni ruo ruriku ngoragwo naruo ndi mwanake he mwiritu ndendete muno akindaga ndi mwiritu he mundu ndendete muno akindaga ngicoka kwanja ngigia mwana wake mwana mwiri kairitu kana gekahi araruga kimuhana ruo kona wakona ukaigua karuo na thini ukaigua gatemwo etakanyoi gatema katusindano tuingidi kana tucindano tuingi muno igua tucindano tugithecethesa ngoro ucio ruo rukoragwo hakiri-ini kana ukaigua mundu ni agutunyire kindu tamaka mundu ciathire na mbeca kona ndajokeirie kana mundu cianjikire mundu cio nyanumire na ni mairumire mundu cianumire na muthitire ciathira ruo ruria wina ruo ri ruiha ruo rukoragwo rwi nikio twitaga psychological pain kana ruo rwa ngoro kana ruo rwa meciria weri ni ruo ruriku ukoragwo na ruo no kuhoteke hihi kuma hihi riria aciari aku himetirwo kana mundu endete athire ruo rutiri rwahona aikorwo rutiri rwahona ri ni wega kwanja gwiciria uria ungiruhonia atia kindu kia mbere ni gwitikira ati akikorwo kwaca ni undu konie gukua mundu ucio ni gukua kuire na ni guthia thire na ndagacoka ithe ni tukamukora koguo tia gwikara ati wetereire ati ni agacoka wa keri ni wega kuriaga wega riria yothe na au ni twenda andu manyite riria yothe uraria wega mwiri waku ni ukenaga no gacanjamuka na maundu maria maraguthumbura makarikira wa gatatu ni wega gwikipaga bisi ugikara gugithikira na nikio wana mwana tene agikarire thikire uguo enyite ruthi aria kunyagwo ni nyina kana muciari tia gwithikira geria kuruta tumaira twaku wega na uria kwagiriire no karia wega no gakoma wega wa kana na nitu gatoro ni wega ugakomaga wega tia guthi toro na meciria maingi utanathi toro thikiririe ka program kega ta kainoro onoko ni gukiona inoro television okorwo rukwenda kuona kuigua radio ukerera tu program twega ta Wambui uria ndagitari ona ni ugungora hau na tu program tureka na Wambui nigetha wona warikia gukona ari meciria maku makahuruka wacoka ukoya Biblia yaku kana Bible yaku ugathoma tu fast 23 wacoka gacokia ngatho kana mukahoya na family kana na mwana waku wacoka wathio gakoma na ucoke uthondeke pattern iyo uri thia gukoma tia uthia gukoma fwa ukamenya uri ukoma hwaini thia ngaria ukarelaxa nini okono ithamba mwiri ugethamba ugakomia ciana mukahoya nao nigetha meciria maku manjie kurikira ucoke ukorwo ni mundu wa kuhitiirie ni wega umuohere hau ni habata muno kuhera mundu guteithagia na ki guteithagiria na riri kimurigo kiu ni githiraga ni urwarakario ni mundu ndinega tene kire wega taona mundu ucio wagutigire tari ukone mwiri tukone kimundu mutumu mucitaga imundu ukone ni kimundu ya gutigire ri thio gicario kire nini muno kono no andigire no kihe mwana nini ndakuhera mundu ule wakuhitiirie ri kumuohere kuhera mundu tukuga ni ekire wega kuhera mundu ni kuga urenda ngoro yaku igena thayo na turi hau ni wega gucokagiria Ngai ngatho ona ithuiri kaituriega atia Ngai na tuhagira muthenya na ria na ringi wathikanitha ukageria kuhuruka na kuhumuka ukaina nyimbo igiri ithatu utugiwo nigetha warikia kuinari ugakena ugacokanirira na turi hau ningi ugeka tundu turi kutungi ukenda andu aria angi tiga kumena andu na tiga gwitenga kuma kuri andu ugakorwo hindi cio ndenda gukwiriria andu enda andu aria angi ruta wira wega hoya Ngai cokeria Ngai ngatho ni undu waku na andu aria angi na wohere andu aria makwiteirie na nigetha ruo ruru ri ruthi rukinyihaga na nigetha ruthi uguo kurume mwiri ona kondu kuriganirwo ri ruthire na nigetha kironda kiu kihone na nigetha kiahonari ugie na mwiri hinya mwega wa mwiri na wa meciria na wa ngoro na maundu maria ureka Ngai akurathime na nitukuhona na nituhonete amen no akigua ithe tutiathoma gukira mbere ni tuohiga ni njitagwo Wambui wa Muturi njitikiria nyumagare nigetha ngakumathire kirira makiria kigemaini na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega riu ni thaa imwe hitukitie ndagika 45 reke twambe tunywe cai wa kuma kuria Karirana Estate tukimenyaga uria tugucoka kuria gugwitwo Galana Energies gutire kindu kiega ta kuhe mundu gikombe gia cai agakuria Ngai
niki kino tiganu na cai uyu ndarataukwo ndaramenya niki ararigwo kana ni wega ni mucamo ni urora turarika wega turagia horo wa aroma tukaria horo wa rangi tukaria horo wa wega wa mucamo riu turakwira macanire ma A&T maya makoragwo mapakirwo kuria Karirana Estate na ni wega umenye ate we wa magura ni ugukorwo kigia no tiganu ni ageni ni muthuri wathondekera muthuri gikombe gia cai imagine okite anogete umite gutinda akimuthukumira kana umuhariririe ni akuaga cai agithii office ni tondu wa thainya thiko ici most of us tuikaga carry food to work tutithia mikawa-ini na we redia wako ni kabiashara ruga cai waku na A&T tamaka wona wathi supermarket ukae kwaga bagiti ya A&T tukwiraga inashika haraka na ironekana tea bags ikonekana tangawizi tea kwina green tea purple tea na riu we no kwibanga ukwibanga riu supermarket yaku ina kwanyu enda ufanye shopping. A&T the finest garden tea. Ndacoka kuria kana kuria ngari-inĩ citũ ĩndĩ nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Aya, twathiĩ rĩu moja kwa moja nginya kũrĩa andũ megwĩtwo ũmũthĩ nĩ Mega Fuel Friday na Galana Energies na twakũririkania atĩ kũrĩa Galana Energies waingĩra petrol station ya Galana kana ũrenda kũnyua petrol kana ũrenda kũnyua diesel ũmũthĩ nĩ Mega Fuel Fridays with Galana Energies. Tamenya tuna special offer station-inĩ ici tũgũkũgwetera haha na Galana Energies nĩ ya Mũkenya kana nĩ ya Akenya makoretwo magĩkĩra kana makĩhe andũ kanya ga gwĩkĩra maguta miaka 25 kama kawaida. Indo iria cikoragwo gũkũ Galana Energies nĩ maguta ma ngari petrol na diesel, nĩ gũkoragwo na Galana gas kilo 6 na kilo 13, Enoch lubricants nĩ mawĩiro ma engine na maũndũ mangĩ ta macio tugaga pitia Galana 25 strong keep moving. Kũrĩ na petrol station tũragweta 3 Galana na Nyuki, Galana Eastern Bypass, Galana Kerugoya. Reke tũkũnengererie mbegega iheo mwaki taririkana nĩ andũ arĩkũ megũkorwo makĩheo mbegega. Enoch lubricant customer wa 10, LPG Galana gas cylinder customer wa 20, customer wa 25 amũkĩre fuel voucher ya ciringi 5,000. Ofa ĩno ĩrambĩrĩria tarĩki 12 thaa 1 rũcinĩ nginya tarĩki 13 thaa 1 cia rũcinĩ mũthenya wa rũcio. Mũthikĩrĩria, ririkana petrol station icio ithatũ ndakũgwetera twagweta Galana na Nyuki, Galana Eastern Bypass, Galana Kerugoya, turauga keep moving. Pitia Galana 25 strong keep moving. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo gĩikara. Twari horo wa njohi ndũmĩrĩri nĩ cioka nyingĩ mũno. Njohi ici nĩ cingĩhire mũno, njohi ici tirĩ hĩndĩ igathira o rĩrĩa tũgetĩkĩra gũcinina. No rĩu rĩ nĩkĩ tũtaiguaga, nĩ kũigua tũtaiguaga kana wonaga thĩna witũ tarĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria nĩ ũkorwo wa mbeca tondũ mwendia ndakoragwo agĩciria kana nĩ mũgũkua kana mũtigũkua. Kũrĩa Kĩrĩnyaga tũraiguĩte ndeto andũ magakua arĩa angĩ nĩ morire maitho, no tũracokia njohi ici igatuĩka nĩ ũnyitanĩri nginya wa borithi arĩa makoretwo nacio. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ rĩu ithuĩ tũrĩaragia cia njohi kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ona tũtigetĩkĩra gũthiĩ wĩra. Wathiĩ mabarabara-inĩ maitũ kwa ihinda rĩrĩ, anake aitũ, mbeũ njĩthĩ, hinya witũ, njamba cia rũrĩrĩ iria cigabatara gũtuĩka atĩ nĩ ikũrũgama itue matua, iria cingĩhokerwo bũrũri, iria ingĩhokerwo mĩciĩ itũ, atĩ ma nĩcio tũrahĩta ta nyamũ ũrĩa tũhĩtaga nyamũ, atĩ mũgĩtindĩ nyũmba mũkiuma hanini nĩ kũhĩtana nao nĩgetha mũtuĩke atĩ matinathiĩ kwendia thuburia, atĩ mũrahĩtana nao mathanwa matikae kũra, atĩ nĩ ũmenyaga Njoroge angĩgerera handũ mano mũrĩũria icembe riuma hau, mano mũrĩũria kĩondo kiuma hau, nĩ tondũ kĩndũ gĩothe bata we nĩona kĩndũ ageciragia na njĩra ya njohi, akĩona nginya thimũ, atĩ ona mũgeni angĩũka nyũmba ũmwĩraga atĩrĩ wĩikara ũnyitĩte thimũ ĩyo tondũ ũrenda kuga Njoroge nĩ arĩmĩia tondũ ũmenya nginya ndagĩka iria rĩhĩtũka. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, anake acio nginya
maciara anake acio nginya matirahikania matũraga gwacanga ati taru ũkoraga mapiũpiũ nĩo maratahithio maĩ nĩo marathambia cioro no gacoka ũgakora mwanake ma ũkeragwo mwanake ũrĩa mani athomithĩtio mwanake ũrĩa nyina nĩ mamũtwarĩte thukuru mwanake ũrĩa arĩ ũmwe wa arĩa marĩ ũngĩ mũno twecirĩtie atĩ nĩ agatuĩka wa ũteithio kwao nĩwe ũcio rĩu ũrathambia cioro nĩwe ũcio rĩu na tinauga gũthambia cioro nĩ ũru nĩ wĩra no nĩwe ũcio ũratuĩka atĩ we nĩwe woyagwo wĩra wa gũtaha maĩ gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa moru makĩria nĩ tondũ wa ũkombo wa njohi atĩ we rĩciria rĩake ithano arĩ kĩhĩtũka ũguo arenda kũrĩoya athiĩ akanyue njohi banga ũgĩtigwo nja atĩ amami witũ a maitũ matingĩthiĩ nginya kanitha matithiaga wĩra atĩ mũndũ arathi kanitha agatigahingĩra mbũri nyũmba tathikĩrĩria Kĩrĩnyaga karainĩ ka Ngaita tũthikĩte arũme 13 gwa kahinda ka wiki 2 mwari ũhoro wĩgiĩ njohi ti njohi ĩtangĩthira ungumania nĩguo ũkoragwo wĩna hinya wĩnyitĩrĩre na mĩri ĩna hinya na tũngĩaga gũcenjia ciana citũ nĩ igũthira. Jeff, athuri na atumia mararaga matarĩ toro matũraga kanitha mahoyaga nĩguo ciana ciao itige ũnyui wa njohi no gũtirĩ hĩndĩ igatiga njohi ĩno yakorirwo ĩgĩkĩrĩrwo no ithuĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ twendaga kuga nĩ amendagia na to njohi nĩ indo ingĩ njũru mũno cirenderio ciana citũ na tondũ twakĩregire gũkĩaria rĩ nĩkĩo tũgũkĩona thĩna. Jeff, anĩrĩrai na kanua biũ njohi ĩthire ting'ang'a kũrĩa wĩrĩgĩte kũgweta gũkũ nĩ yatororokirie Nduberi ũngĩhĩtũkĩra nĩ yatororokirie gũkũ gwitũ mũkũrũ-inĩ Jeff nyamũ nĩ yatororokirie ĩranyoka bi arie tu no andũ acio maugaga reke manegenei nĩ megũtwĩra kahe kagũthomere message reke manegenei hatirĩ mbeca cia mũndũ maranyua ningĩ rĩ hatirĩ mwana waku wĩ hau andũ acio othe maranyua nĩ andũ agima ũguo nĩguo maugaga na maugaga kana he ya mũndũ nyue na rĩrĩa yanyuo nĩ athuri aitũ nĩ ciana citũ nĩ arĩa tũciaranĩirwo tondũ ti atĩ nĩ andũ maumaga igũrũ maumĩte mĩciĩ toguo twakorwo tũkĩaria aciari arĩa mena maithori kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ marona nginya rũrĩrĩ rwao nĩ rwahukire ũkaigua mwanyua mwanake wa mbere anyua wa kerĩ mũciĩ ũrarĩ na anake atatũ warora kana ana magũtirĩ ona ũngĩruta narĩ ndutu gũtirĩ narĩ ũngĩrũgama anyitĩrĩre mũciĩ ũcio ona maugaga atĩ mũciĩ wa kahĩ nĩ mwega nĩ ũgakĩrigwo mũtwe gũtirĩ nginya wathungura ũngĩrigĩka tondũ ciana citũ nĩ ciorĩire njohi-inĩ na mana mareke inde mwĩre ma andũ aitũ manĩ tũkaugaga twari aingĩ twamenyuire biũ ithuĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kahinda kega kwamba gũikĩria mũthikĩrĩria tũgĩcokereria tũgũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa Eden T. Asapithagia rika na gĩkũyũ rika na nyũmba itira kagĩro nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari matiĩkire nĩ tawa kĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku ũinũka gũciegera mũthuri ũyũ takũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta ciaonda na gũciara ciarĩte ta ciaonda karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri ndũkĩkoma nyũmbere ciringi bona mbeco niwaga tũranjwo kue kwaga mbeco hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ kahenania amĩendia ciana ithome ũkahenania amĩendia ciana ithome karikari mũtumia wakwatiĩkire taci kũmara nĩwe mũtu na ciana rĩhe bici kũrĩa thuri na kĩmetagwo maihũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri
akimenya ndimoro arundi ahona akimenya ndimoro arundi ahona kali tole mwaju tole kigotawe mwe hageri nogetieka ngombo ya njohi naka mukamwega na njohi heuthe no itikaga mundu mugeni onago gwakio gioka mundu mugeni onago gwakio gioka kali tumumenywa na tumenywe na mugeni ohaga njohi njega yanyua gonde itoka ikaina mburi Jerike huruto gunanakio kimore na wasuka ciana ciake cithome ciaku ciage githomo magimara matuike ategia guko magimara matuike ategia guko kali isi johi igetura nyatokora maitho isi dawa cianina njiarwa cito mwadia wacio ndagenda mwana wake aturume tondu niogie ndageria ndu ici mbeca iriko nina ruriri kali tukumenywa na tumenywe na mugi niohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itoka ikaina mbũri Karikariro-inĩ tone Joseph Kariuki wa Kiarutara na rĩu nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 4 peke yake tugukorwo tukiaria ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria ĩndĩ mbere ndaya mũthikĩrĩria maũndũ matigakũgũmĩre wĩikarĩte oro hau kana nĩ mwana ũrwarire kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩkinyire kana nĩ ũnyitirwo nĩ kaũndũ ka hinahi angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega mũtũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũhĩtũkĩra MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi ya thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ marĩhi gũtirĩ maratathi gũtirĩ pay slips maũndũ macio ũrabatara gwĩka atĩa ũkũheo nginya ciringi 20,000 kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ĩno rĩ thiĩ harĩa ha MyMobi Civil Servant Emergency Loan hihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu wĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# oro rĩu tũkusort MyMobi quick cash bila drama inakusort we go no wende kumenya ũrĩa ũgũkinyia ciana ciaku thukuru ĩgũtwarwo maũndũ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩgũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ wĩiguĩte cia we go nĩ njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrenda na customers nĩ maraheo cashback download we go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ 20425 na nĩ ũgũkuo na ũcamba nake mũndũ ũraruta wĩra na kĩo endaga gũikara thĩ anyue cai na cai to cai nĩguo ũyũ Aiden T nĩ kuma Karirana Estates Limited Limuru kuria mĩgũnda-inĩ kuria kũhoreru rĩera rĩega Aiden C ĩthondeketwo wega kũrĩ mũkenya nĩ ũndũ wa kuwe mũkenya Aiden T mĩgũnda ĩrĩa mĩrore wega mũno cai ũrĩa ũkũrĩtio na ũtheru na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũkagitĩrwo tũrakwĩra ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wagĩa mũcamo mwega rangi mwega oro ũndũ ũmwe na aroma njega inashika haraka ĩno ndũtindaga ũgĩbatara gwĩkĩra macani maingĩ no tũmacani tũnini cai ũkagĩra ũkagĩa mũcamo we ũrenda kũhonokia mbia we ũkwenda gũtuĩka nĩ ũraruga cai kaingĩ we ũkwenda gũthiĩ biacara-inĩ Aiden T nĩ yonekanaga na tea bags kwoguo wakorwo nĩ ũndũ wa class tangawizi tea green tea na purple tea hatuga nĩ ũndũ wa preference we gũtirĩ kĩndũ ũkwaga wathiĩ supermarket thiĩ harĩa hakoragwo na macani ta thiĩ warore marĩa mandĩkĩtwo Aiden T na nĩ kuma Karirana Estate tũgakwĩra Aiden T the finest garden tea muthikiriria nĩngwenda nyoka bigo kũmenyithio kaũndũ akenya rĩ nĩ mahonoketie mbeca nyingĩ mũno kũrĩa gũgwĩtwo gwa SACCOs kũrĩ na report ndĩronire yarekererio mũthenya wa ira miaka ya 2024 rĩ akenya kana mwaka wa 2023 nĩ mahonoketie mbeca nini no rĩu nĩ mahonoketie mbeca nyingĩ tamenya mahonoketie ciringi bilioni 700 billion 787 billion thĩinĩ wa SACCO
haya cikaire o kou rĩu nicio tũkombaga tũkĩthiaga tũkĩrĩhaga rĩu nĩkuo ngongerera mongongereire nginya cigakinya 36.4 billion in savings mbeca ici cironekana thĩinĩ wa deposit taking microfinances ati ciringi 36.4 billion nicio andũ makoretwo mahonoketie thĩinĩ wa sacco kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrĩgĩte kũrekererio mwaka ũcio wathirĩte merĩgĩte kũiga 750 billion rĩu maigĩte 787 billion Kenya shillings nĩkuga nĩ mara prefer saccos saccos kũrerĩkana cina mawega maingĩ mũno kana andũ aingĩ nĩ mara prefer kũiga mbeca sacco-inĩ ndereti ciĩgiĩ wendia na ũgũri wa mĩgũnda rĩ nacio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere thutha wa mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ gũkorwo arĩirie ahũri a biacara kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ andũ makerwo rĩu magacaria kũrĩa maraigaga mbeca na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ kaba ngũre gathanjuĩ ndeigĩre andũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ kaba ngorwo ndĩna mbeca bengi kana kũrĩa cikarage kũu na no kũrĩ andũ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ itonga iria tũkoragwo nacio rĩ ititinda ikĩiga nĩ kũ-invest nĩcio ikombaga mbia iria ati ithuĩ athĩni tũigaga tondũ niĩ ndona twakwa rĩ nyambagia gwĩka mathabu ndĩrenda gũtũhonokia na nĩkĩo bengi ikoragwo ikĩhe itonga marũni namo magatuĩka no gũkũra marakũra niĩ twĩ nawe rĩ tũtingĩkomba nĩgetha tũtigagĩtahwo thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa Kĩrĩnyaga na ikaria wodi ya Tebere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea nĩ mathingatĩte thirikari ikinyanĩrie mwako wa ndaraca ya Kĩũmbũ maroiga ndaraca ĩyo ĩrĩa ĩkĩranĩirie rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi ya kwamire makĩria ma mĩaka 5 mĩthiru ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka aikari a matũũra ma Kĩũmbũ na South Gariama na mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha rĩu nĩ morĩtie thirikari ya Gavana Annie Mumbi kwaranĩria na thirikari ya kĩbũrũri nĩguo thĩna ũcio ũmoime torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũroria matũni nĩ ndaraca nĩgetha tũbote kũthiĩ Ngariama na mwandu mangaria makabota gũka thoko mũthiĩre wakorwo mwega. Twamuboya mũtumini ndaraca ya Chumbu nikenda maendeleo mabike kila bandu. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kĩũmbũ mwena mũingĩ wa South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea no ũrĩa ũkoragwo ũkĩvĩtũkĩra thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyamindi ũgĩtarĩrio na ndaraca ĩrĩa yakorirwo ĩkĩambĩrĩrio vĩndĩ ya ũtongoria wa Uhuru Muigai Kenyatta yakorirwo ĩgĩkuamana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ĩtirĩ yakuamũrwo thutha wa gũkorwo nĩ yakorirwo ĩgĩtiganĩrio nĩ ũrĩa yakorirwo akĩmĩthondeka. Njĩtagwo Douglas wa Mbũgũ Macharia kana wa Karea. Ndaraca ĩno nĩ kayakwamire tondũ mĩaka makĩria 5 tũratuona contractor kaga tũgũta rũtere agacoka akaumĩra. Tũngĩona thirikari ĩriũkie ndaraca ĩno na sana ngĩbeo mũcaina no mĩaka nĩ ihenya mũno. Ndaraca yakwamire tondũ tũtimenya ũrĩa kũrĩa mbeca ciatwarirwo. Contractor nĩ agĩũkĩte no tũtiũĩ mbeca thirikari yatwarire. Nĩ mugĩte nĩ marĩ na mwĩvoko mũnene ndaraca ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia kuona rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura nĩ makoragwo makĩvĩtũkĩra mathĩna matiganĩte angĩ makiuma Kĩũmbũ na arĩa angĩ magĩthiĩ mwena wa South Ngariama. Ciana igĩthiĩ cukuru itũmagĩra ndaraca ĩno kuo rĩrĩa kwaura rĩ andũ matithiaga thibitarĩ Kĩũmbũ. Gaka nĩ gatũmĩte andũ aingĩ mũno monjaga korwo na gaka arĩa me mwena ũyũ moka kanitha wa Catholic na ICK na magaikara mwena ũrĩkũ koguo rĩu ona kũiyũra mbura yaura ũtungata ũkarũgama. Ciana cia cukuru itihotaga gũthiĩ cukuru in fact cikaraga gũkũ kana igathiũrũrũka ndindirũku kana ikamba kũhurũka nginya hingo ya kĩgeranio ciana twacikomboreire gũkũ Kĩũmbũ cia Ngariama. Tũthiagĩra kamũgũgũ-inĩ
kare orona haria kau kaina muoguo na kana goithia andu aingi nduthire igwete hau ni nyingi muno na andu kongiura gutire undu ungi ni aria turimaga Ngariama tuhuruke kiumbu na wandu a Ngariama maikare kwao Ngariama tutwenda mamine maikase obacia muradi makautie akate ma make sure muradi ucu ni wathela ni kenda wananchi tutetheke ria ndacia na igathira nginya kiumbu gia kihinguka muthenya wirarira ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi wa iguru arari itura-ini ria Kiumbu ni arakorirwo akimenyithia uvoro wa ndarasa ino iguru ithuĩ nĩ tũramaka haha kĩanda hena ndaraca thibitarĩ-inĩ itũ connectĩte South Ngariama kũrĩa mbere mothe mokaga haha thibitarĩ no mũcaina tũthondekera bara tũtingĩhota ithuĩ gũkinyĩra tondũ twethe tũmenye contractor nũ tarĩrĩrie tũrĩkĩrie ndaraca ĩyo kiugo kĩa mheshimiwa kĩaria nĩ mandaraca no kekũringa na nĩ matumia itũ matigũthĩnĩka ndaraca ĩyo wathia kũige ti-thiru na thibitarĩ pia ĩrehwo ndwĩ dawa ngiriboti Noro FM kuma thiini wa ndarasa ino ya Kiumbu gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi tuthio teti-inĩ rĩu kũrĩa na waikari itura rĩa Kĩamaina icigĩra-inĩ cia taũni ya Nyahururu kũrĩa Laikipia marandũrĩte thirikari tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria merĩirwo nĩ atongoria ao marenda kũhingũrĩrwo itũra rĩu na njĩra ya gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mĩako ya barabara na gũtambĩrio hinya wa thitima na maĩ maraheanire makaya mao hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mũingĩ kĩragomithanĩtio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamaina Nyahururu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro nĩ ũgĩte na mweke wa kwĩitũrũra mbere ya atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ũkiuga kũrĩ na motungata maingĩ matarakinyanĩra ona thengia ya kwĩrĩrwo thitima na hau tũtirĩ handũ hau twĩ nduma-inĩ mũno no nyende tũririkanwo na hau mwena ũcio tũthondekerwo bara tondũ nĩ njũru mũno na thitima na maĩ tũrĩ andũ ethĩ arĩa tũihũrĩte harĩa tũrĩ andũ ethĩ na gũtirĩ mũndũ ũtũririkanaga mũthamaki wothe ũkaga gũkũ arĩragĩra andũ aya akũrũ no atumia aya nini twĩna ciana tumaga ũguo magakũria bunda tũkaga kũmaikaria ona tumaga ũguo twĩcoketie niĩ ndanerutanĩria mũno cukuru ũyũ wa Thama ũmenyeke na ũthiĩ kũraihu twana represent kaunti ĩno ya Laikipia nginya national drama festivals no mathĩna ma cukuru ũyũ nĩ maingĩ. One, the school need renovation. Marĩtie marĩ mũcemanio-inĩ wa mũingĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ marĩ na mũrune wa Laikipia ithũĩro ndagĩtarĩ Wachira Karani arĩa mateteire thirikari na njĩra nene. Shule yetu saa hii tunaongea na nyinyi hii ya St. Louis Sirare saa hii madarasa matatu nimewajengea kumalizia. Akia Mungu kaimwenda atia nindirageria kana ndirageria utanaciarwo twathiagĩra ndoro-inĩ gũkũ Maina rĩ utanaciarwo kana ĩ mũnini kwahanaga ũũ tondũ mwaga kũmaririkania rĩ o matiũĩ na ũngĩona mwanake akĩaria harĩa akauga ũhoro wa Maina rĩ we nĩwe wĩna mahĩtia tondũ ndũmwĩrĩte kawega karĩa gekĩtwo we ndarĩ na mahĩtia na hanini. Ũyũ nĩ mũcemanio wa kwaranĩria na mũingĩ nĩguo kũmenya kũrĩa thirikari ĩrabacia na mendekithia kuma kũrĩ mũingĩ kũrĩa atongoria aya mamorĩtie kũhe thirikari kahinda amu nĩ harĩire mĩbango mĩkindĩrĩku ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra ya gũtabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra. Kũrĩ ũngĩ warũgama uga atĩ no promise no kũhenio maũndũ macio no ndĩrathikĩrĩria mothe no wega andũ mathikĩrĩrie marĩa manini mekĩtwo. Ngiribota Noro FM kuma itũra rĩa Kĩamaina Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi ja bũrũri president wa tene wa Brazil Jair Bolsonaro nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 27 na mĩeri 3 njera atũngire ihera rĩu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ igoti rĩa Supreme thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthugunda njama ya kũgarũra thirikari. Igoti rĩu rĩroiga Bolsonaro nĩ endaga kũregera wathani-inĩ thutha wa gũtorio ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 nĩ president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ Luiz Inacio Lula da Silva. Acirithania na harĩa 5 nĩo makindĩrire itua rĩu na ũmwe wao ahĩtũkia kura ya kũmwagĩra ũcuke. Ĩndĩ mawakiri ya Bolsonaro nĩ manyũrũrĩtie itua rĩu na maroiga nĩ rũkĩrũkĩte mĩhaka na atĩ nĩ megũcokia cira riko. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa
ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ tũgũthiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werwa Mwangi nake Sam Njũgũna tũmenyithie marĩa marĩ kuo biacara-inĩ. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa kilo ĩmwe ya macani nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi 51 nginyagia ciringi 65, ũndũ ũrĩa ũgũcangĩra ona kĩgĩna makĩria kũrĩ mũrĩmi. Thirikari ĩtarĩirie wendia wa macani nja wa bũrũri onaguo nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi birioni 138 nginyagia ciringi birioni 250, ĩgĩtanya kũgacĩrithia thogora ĩno nginyagia birioni 280 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. President William Ruto nĩ ũhithũrĩtio hĩndĩ ya kũneana ceki ya birioni 2.65 kũrĩ rũhonge rwa KTDA arĩ nĩ mbeca iria cihũndũrĩtwo kũrĩ KTDA kuma mabengi marĩa makobobanire marĩ na mbeca cia rũhonge rũrũ. We are selling, as chairman here said, more processed tea, more orthodox tea. That is the future. That is how we are going to raise 270 billion by 2027. Ihinda-inĩ o rĩu president no ahithũrĩtie bũrũri wa China nĩ ũrĩkĩtie gũthengia mĩhĩnga ya kĩwonjoria kũrĩ magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu matanyĩte kwandandũrithia thoko ya cai bũrũri-inĩ ũcio. We are opening up new markets. China has just lifted all tariffs that were on Kenyan tea, coffee and agricultural products. We had a big delegation from China here. I called the people from KTD and all the other people so that we agree how are we going to approach the Chinese market. Mwena-inĩ wake minista wa Girigasha Mutahi Kagwe akinyĩrĩirie no nginyagia bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ikĩro cia cai, agĩkinyĩrĩria bata wa arĩmi gũtuaga mahuti merĩ na mũrũri. The key thing that is out there in the US market is that the Kenya tea is of very high quality. The picking of tea in my various visits across the tea factories that are represented here, we have confirmed that we will go no more than 2 leaves and a bud. Ngorono ya wonjoria. Minista wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui nĩ atarĩirie thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũithia thogora wa thitima na nĩguo gũteithĩrĩria iganda harĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera makĩria harĩ hinya wa kũhũthĩka. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kĩgomano-inĩ gĩa kambuni itiganĩte cia gũthondeka ngari kĩganda-inĩ gĩa KVM mwena wa Thika, kũrĩa ningĩ atĩtĩrithĩtie thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na nĩguo kũhũra njeki iganda ta ici gũkũ bũrũri-inĩ. We'll continue to engage on the issue of the cost of energy. I think you know it's a long conversation, but the more we continue to plug into the grids cheaper, cleaner energy, the lower the cost will be. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ mwena wa Thika Moses Ngigĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hatirĩ ndũtangaja na rĩu twambe tũhiũke nginyagia thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa thoko-inĩ ya Ngong, Kajiado County, kũrĩa waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 4,000, karati kilo 70 cirendio ciringi 4,500, gĩtũngũrũ kilo gĩkendio ciringi 110, nyanya ithandũkũ rĩkendio ciringi 8,000, hoho kilo 1 cirendio ciringi 100, ginger kilo cikendio ciringi 150, nacio
nacio minji kilo cikendio ciringi 100. Thoko-inĩ ya Moingu Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua waru ikonia cirendio ciringi 2,500, minji rebe cikendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikonia marendio ciringi 2,000, mboco ikonia muthemba wa Moitemania cikendio gatagatĩ ga ciringi 3,500 na ciringi 4,000, nakĩo gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 80. Tũhingĩre thoko-inĩ ya Eldoret kũrĩa onjoria maratũmenyithia ũrĩa marendia indo mwena ũcio. Bei ya viazi imepanda kwa sababu hazipatikani kwa sasa. Gorogoro moja ya viazi ni shilingi 150, debe moja ni 800. Then nyanya pia haipatikani kwa urahisi. Bei yake ni kilo moja 100. Then crate moja imepanda hadi shilingi 7,000. Na macio nĩ matuko tũte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ ngetwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria leo na hamsini. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwene thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Atiriri afitha, mihang'o ĩno mwino ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makiria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 17. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no igacina mũhu. Inoro
nä thaa 2:18 reke twambe tunyite mugeni witå ugeni tukimwaririe ndagika cia mbere ithano turicoka twambe tuthie kuria tugathome na Imperial College. Karibu sana mugeni witå. Thank you so much Jeff. Good morning. Good morning. Muraigua atia mwina nyoks? Twi thayo tutiri na thina. Ni ndona mwina thayo. No Jeff ni uraire wega maitho maku maroneka totari gotahurukite. Ni ndo kuma ria nje kwire ko njikite assessment itagwo mental assessment. Wona ndina thina wa me ndå na thä na wa meciria no anga wa toro toro tondå rä rä nona å thiå waku nä waragia å rä a å hana. Yes. Uguo nä riguo bata nauma haha thiä ngeigä rä re rä u rä må ndå må gima batiä gå koma mathaa 7 to 9 mau tũtirĩ no mũtirĩ 7 to 9 hours tondũ tarĩu watinda gũkũ Jeff ũkĩruta wĩra rĩ nĩ ũbatiĩ kũhurũkia meciria maku nĩguo wĩke atĩa warahũre meciria maku mahurũke nĩguo ũmathagathage the following day na rĩu ũcio ũkorwo wĩ thĩna tondũ rĩrĩa waga gũkoma Jeff waigania toro nĩguo ũcemagwo na kĩndũ twĩtaga atĩa insomnia is a mental disorder riu ni ugubatara ukome na ndakorora uguo ndona maitho ndona nduiganĩtie toro ngomaga rĩrĩ niĩ ngomete rĩu mathaa maingĩ biũ rĩu ndĩ hakuhĩ rĩu nginya kũhurũka rĩ nĩ mathaa macio 5 hours na ingĩkĩria hau rĩ nĩ no ngũthũka mũtwe oraire kũmunene ui mathaire mũciĩ ui mũnene ndaire rĩu ona ũkĩrokaga wakĩhota kũrara marima ma njege no igua niĩ nĩ ndakena tondũ wa rĩrĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũkorĩtie atĩrĩrĩ Jeff kwĩ thayũ ndĩ thayũ oraire kũmũthuri oi atĩrĩrĩ mũnene ndaire mũciĩ okay toro mathaa nĩ tũkũhetwo ma toro yes na ndũnakĩrara ofici mũthuri 5 ũkoragwo wĩnja niĩ by the way njũkĩraga hingo ciothe on a daily basis 3 am Alright. On a weekend 3 am no nĩ ũbatiĩ rĩrĩ Jeff ũga compensate mathaa mau ũtanakoma ma kũigania na nĩ ũgũbatara gwĩka ũguo nĩguo tondũ maita maingĩ rĩ nona mathĩna mau ma meciria maitũ kũritũhĩrwo rĩngĩ nĩ kwaga kũhurũka nĩmo macũngagĩrĩra suicide. Haya na reke njuge nyambe ngeithie mũthikĩrĩria witũ o kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria tondũ ndona ta tũingĩra ndereti-inĩ itũ hamarĩ twanjĩtagwo Jane wa Kĩrũthi mũtaramu wa maũndũ megiĩ meciria na nyambe ngeithie aikari othe a Murang'a County tondũ kũu acio nĩo ndungatagĩra every day na ndĩmanyite ũgeni tũgĩthoma na the rest of the Kenyans atĩ tuge atĩrĩrĩ mental health wellness ĩbatiĩ gũkorwo ĩ number 1 thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ priority ũrĩa ũrwaraga ũgathiĩ thibitarĩ nĩguo ũbatiĩ nginya wahinyĩrĩka meciria maku rĩ wethe mũtaramu wa meciria nĩguo agũteithĩrĩrie gwĩka atĩa kũhũthia mũtũrĩre. Yes. Karibu sana twakena nĩ gũkuona nyokabi nĩ mwĩrĩga twĩrĩgĩte kuonana no na wĩrĩga gũkũ rĩ we njĩrĩgĩte rĩrĩa twaragia ũhoro wa personal development I think it was arĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndarathiĩte leave no nyokabi nĩ twaragia kawaru nĩ tũhe andũ tũcemanagia atumia nĩ methanaga atumia nĩ marĩ ndũgũ ndiũ kana athuri nĩ methanaga nĩ twethanaga ũguo kidogo pole pole tũraire ũgĩetha athuri ndwethaga mũhĩa ndeke tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa ma tũrĩkanagĩrio haha nĩ twethanaga by the way nĩ twethanaga tũtiũranagwo nake mũno tondũ rĩrĩ twĩragwo harĩa ũrokaga kũruta wĩra rĩ that is another home for you tondũ ta rĩu ndikuona ũrĩa ũngĩũka wĩna stress nyoka ciage kũmenya tondũ ndangĩmenya wĩra wake no kũnuma gũkũ na kũnjambia nĩkĩo nginya rĩmwe environment ĩno ĩtuĩkaga toxic ta kĩhiko na rĩu rĩ nona toxicity nona rĩu ũhoro wa toxicity tondũ nĩ tũkwaria ndeto ĩyo nĩ ĩcũngagĩrĩra andũ aingĩ mũno kũhinyĩrĩrĩka meciria na ti rĩmwe kana maita merĩ wanaigua mũndũ ahinyĩrĩkĩte nginya agakinya handũ nĩ egũcommit suicide nĩ ũndũ wa toxic work environment na nona kwĩ andũ meho boss makorwo me very toxic magatũma mũndũ emenyene especially ta rĩu kenjuge boy child na Jeff nĩ tũgũbatara twarĩrie boy child tondũ nĩ maroneka nĩo matongoretie harĩ andũ arĩa mara commit suicide wa ica ikuhĩ ta rĩu rĩ thĩinĩ wa thĩ yothe o ndagĩka 11 nĩ kwĩyũragaga mũndũ ũmwe
thiini wa Kenya o muthenya ni kwiyuraga andwana na njira ya gwika atia kwiruta muoyo through suicide na niwonaga maundu maria mothe maracukiriria maundu mau ri tiga nikiria tiga mental disorders ri twira kwa maundu maria turagerera o muthenya nimo matumaga mundu akinya hu gwika atia ha kwiruta muoyo na taru ona ni turona nginya haria hakinyite tha ici ndikumenya ndiyo uria tugwika no ni tukubatara twanirire tuwe ikero tondu number 1 tani ukarwa nginya njohi uria ingihite ni ratuma andu ingi aria maranyua njohi ni mareuraga na njira nene muno na ndiwe kana inyue ni inyue mukoro tugaga ni inyue medium ni njira inyue ni inyue huthu muno kwanirira na muno twaniriria athuri na muthuri wothe urathikiriria tha ici ndimeraga atiriri tondu ngithia kumariria makanitha-ini na kuma matura-ini tutingihota gusurvive tutari athuri tondu athuri muthuri no okuite mbegu uti ndi mutumia angiciara mwana wika ithu tukorwo tuhana ke ithu tukorwo tuhana ni ta incubator ya kurera mbegu iria waheo ni muthuri athuri mumenye muri abata na muturire ungigathi uhane ta wainama ethaga uteithio tondu hau tukinyite ri turauga athuri nio matongoretie na kuhinyiririka nikio rona nio matongoretie ginya kwiruta muoyo taru he handu ndathire kanitha na ndiko tutuga tutikugwetaniha mutungatiri augire thiini wa wiki imwe athikire andu aria othe makuite I think aheanaga example na mweri umwe andu aria makuite 40 ta makathate mari athuri na ukona riri kuko na athuri ni marahinyirika muturire-ini magakinya handu ni marakua na ihenya na magakua na njira nene muno na ndenda kuhinyiriria athuri othe maratwirora mumenye muri andu abata na mumenyage onoko mwi njamba citu micii-ini na bururi-ini ri mumenyage muri andu mwina mwiri na thakame niguka muthenya wina stress rekei twitikire mwitikire athuri niguo mutige gukua very good karibu sana tugukorwo na Jane Kiruthi thiini wa tabarira ya kuhagaria reke twarie ciegie ugima mwega wa meciria turari na maundu megie kwiruta muoyo kana turakorwo tugicurania maundu megie kwiruta muoyo suicide prevention awareness mweri uyu wa kenda no twende maundu macio tukorwo tukimariria na athuri matuika nio marahutio muno tondu muthuri ngwiciria ndahotaga kwiaria akiraga na mathina make mothe na ni tugukorwo tukirora maundu macio ni karibu sana thaa 2:25 reke twambe tuthie tugathome kuria gugwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences guku twatonya nigetha mundu kwenda kothi angenda gutungata thibitari-ini ta nathi muteithiriria muvangi wa riboti ona mwandiki nigetha tuike ni arakorwo in the field turakwira Imperial College of Medical and Health Sciences September intake ni hindi iguru thikiriria o ne thukuru wa mundu kiumbe no ni uhitukitio na ni accredited ni TVET koguo ni thukuru kumenyeka oini wa origitithan kana uguthomithania maundu megie origiti mena level igiri kwina certificate na diploma we kuria Thika mita 600 wahituka ria Thika level 5 mena campus kou Thika town thiini haria Hanton Towers mena campus Naikuru kuria barabara-ini ya Ronald Ngala Street kungethanira na Christ the King Church ni mari nayo Meru na guku Nairobi ni wega tukwire ati ni mari na kothi tiganite mena School of Health and Social Sciences mena diploma in community development and social work mena certificate in social work and community development mena diploma in community health or udomwe na certificate in health care support assistant or udomwe na caregivers courses mena diploma in counseling psychology or udomwe na certificate yayo ni kuri na perioperative theatre technology na diploma in perioperative theatre technology ni ukwota guthoma na certificate yayo School of Applied Sciences diploma in science laboratory technology we ukwenda diploma in biomedical engineering na mena School of Human Nutrition and Dietetics no kuri na School of Health Records and Information Management na School of Nursing reke twambe tukunegererie namba nigetha uhote kwibanga 0719 22 3223 ona kana 0311 052600 ino ni call center ya koguo ino ni kuhota gutika yoyo ni ugutaririo we ukwenda guthimiro we ukwenda guthie Thika campus area ya town center we ukwenda guku Nairobi we ukwenda Naikuru ni wega tukwire ati intake ya September ni rathie na mbere we yandikithie turakura ni thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences kuria tukwiraga wona wathie ona ni ugukorwo ugithoma ni Friday gukinya hatiri undu mundu endaga gukorwo agibanga na ni gwibanga uria kohota gukorwo agikara muthikiriria na nikio tukwenda imwe kwa imwe gugutwara kuria kwa
Pepsi nĩ marakuririkania atĩ no hote gũkorwo ũkĩona airtime ya kũhũra bando ciako ya gũkorwo ũkĩ-browse na to ũguo tu mbeca baribari cia gũgũteithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ thĩinĩ wa campaign ĩtagwo kunywa airtime na Pepsi. Kana Mirinda, Pepsi Cola na Mirinda ĩroka na fruity, pineapple, green apple, lemon na orange. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo 7up, nĩ kũrĩ Sting energy drink na nĩ gũkoragwo na Mountain Dew. Tareke twarie nawe mũthikĩrĩria witũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhotana airtime, bundles oro ũndũ ũmwe na mbeca baribari, thiĩ ũgũre kĩnyuo gĩa Pepsi, Mirinda, 7up, Sting na Mountain Dew ya 330ml, 500ml, 2 liters. Iria ciĩna plastic nĩ irĩ na sticker ha mwena-inĩ, iria cia ngirathi nĩ irĩ na golden crown, na ningĩ wona warĩkia wahingũra nyota mũthikĩrĩria nĩ ũgũkora namba cia hau ithathatũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ-redeem kĩheo gĩaku. Hihinya *459*3# ũcoke wĩkĩre namba icio hau na nĩ wa redeem kĩheo gĩaku, airtime, bundles oro ũndũ ũmwe na mbia baribari. Mũthikĩrĩria, reke tũkũririkanie atĩ nĩ ihinda rĩa kunywa airtime na Pepsi, na wona waguthũka nduka-inĩ kana harĩa kioski-inĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona airtime ya kwaria, bundles cia browse oro ũndũ ũmwe na mbeca baribari cia gũsort mathĩna maku thĩinĩ wa campaign ya kunywa airtime na Pepsi. Ũmũthĩ nĩ Friday, nake mũndũ ũrenda gũthoma certificate oro ũndũ ũmwe na diploma twacoka kũ twathiĩ thukuru-inĩ wa Imperial College na gũkũ twatonya tũkwĩraga welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Ndakorwo ndagũtarĩria memita 600 kuma thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5, kwoguo we ndũkũra mũno. Thika campus menayo hau town center harĩa Hanton Towers, Naikuru mena campus, Meru menayo, na gũkũ Nairobi tathikĩrĩria. Wona we wamenya atĩ thukuru wa Imperial nĩ wa mũndũ kĩũmbe no nĩ TVET accredited. Mena School of Health Social Sciences na nĩ ndagũtarĩria, School of Perioperative Theatre Technology na no ironeka kũrĩa campus-inĩ ya Naikuru. Kwĩna School of Applied Sciences ya Human Nutrition and Dietetics, turauga Nutrition and Dietetics nĩ ũgũthoma diploma na certificate, diploma na certificate ya Food Technology na diploma in Food and Beverage Management oro ũndũ ũmwe na certificate yayo. Gũkĩrĩ na School of Health Records and Information Management, kwena diploma ya Human kana Health Records and Information Technology na diploma na certificate yayo. No kũrĩ na diploma na level ya certificate ya IT. School of Nursing, we ũngĩenda gwĩka nursing, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩteithĩrĩria, nĩ kũrĩ na diploma in Kenya Registered Community Health Nursing, neno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Nursing Council of Kenya. School of Clinical Medicine na Surgery, diploma yayo ĩkuo ũthiĩ ũthome, na no kũrĩ na kothi ici ironeka campus ya Naikuru. We nĩ ũmenyete atĩ namba ya 0719 223223 nĩ gũgũteithĩrĩria gwata rĩu kwĩna September intake kũrĩa Imperial College kana 0111 052600. Nĩ marĩ na namba ingĩ cia thukuru ingĩ no icio wahũra nĩ megũgwathĩrĩra, na no ũthiĩ kũrĩa kwa email admissions@icmhs.co.ke na ng'enda-inĩ nĩkuo marĩ Facebook Imperial College of Medical and Health Sciences oro ũndũ ũmwe na X, no Instagram nĩ Imperial College_Thika. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Thaa 2:31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tuginotana nĩ twacoka na tũraria ũhoro wĩgiĩ Suicide Prevention Month. Ĩrarĩ mũthenya kana yarĩ mũthenya wa Wednesday mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ twĩna Kĩrũthi Jane na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kwĩruta muoyo. Mũthenya wa o mwaka tarĩki 10 September nĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ macio. Tũkũroraga mwanake ũmwe wa mũini ngũthi Hwae Waira nĩ areyũragire, na watwĩra atĩ o mũthenya nĩ kũreyũraga andũ o ithaa andũ nĩ mareyũraga gũkũ Kenya, andũ ena nĩ mareyũraga, na andũ arĩa makoragwo makĩyũraga hĩndĩ tũrĩgĩte gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Gatuarĩ augire thĩinĩ wa andũ 300 andũ 240 nĩ arũme makoragwo makĩyũraga. Rĩu ugire mathĩna maitũ nĩ ma meciria. Mathĩna nĩ ma meciria, na meciria rĩ maitũ mostly mahinyĩrĩrĩkaga nĩ ũndũ wa experience iria tũragerera o mũthenya. No nyende ndarĩrie mũthikĩrĩria njĩra iria andũ merutaga muoyo nacio. Number 1, tondũ kwĩ andũ aingĩ matimenyaga kwĩ njĩra ũngĩkorwo ona ũkĩhinyĩrĩria na ũkinye handũ ha gwĩka atĩa
ha kwĩruta muoyo twanona mũndũ eitĩte mũndũ akoya mũkwa akeita number 2 wanona mũndũ nĩ njũĩ he case twatarĩirie hĩndĩ ya tuonete mwanake harĩa Chaka aikirie kuma ngoroba-inĩ ĩyo no njĩra ĩngĩ ya gwĩka atĩa ya kwĩyũraga wanona mũndũ eikĩtie ndemu kana akeikia rũĩ kana kĩrurumo ĩyo no njĩra ya kwĩyũraga wanona mũndũ in fact he andũ madiagonizeagwo na chronic illnesses mĩrimũ ĩno tukaga ĩtahonagwo ũkona mũndũ ũcio nĩ arega ndawa ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kwĩyũraga na andũ matimenyaga na hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo ahinyĩrĩkĩte meciria na rĩngĩ nĩ kwaga support system ya kũmwĩra atĩrĩ kana ya kũmũria sure atĩ wanyua ndawa rĩ maũndũ nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũhũtha number 4 na rĩngĩ ona andũ matimenyaga wahota kuona mũndũ nĩ akinyĩte mũico akona ekwĩyũraga na orage family yake nĩ turona maũndũ mau nĩ maumĩrĩte mũno ũkona mũndũ nĩ arathia kegera ngero no akona ndegũkue wika rĩngĩ na njĩra ya gũthecanga andũ na kahiũ kana agethecanga na kahiũ tarĩu in fact for the last 2 weeks tukoretwo tukiona maũndũ mau makihanĩka mũno it is so unfortunate tondũ andũ ona arĩa innocent nĩ marakua gũkũgerera njĩra ĩyo ya kwĩyũraga ũndũ ũcio ũngĩ waona mũndũ eikĩtie bara ngari yũkĩte akeikia na twanona in fact he case ni da witnessire ndereba wa matatu aumire akipaki ngari ina abiria akirugama handu akeikia ucio mũndũ akinyĩte mũico mamwĩroreire no mutio intentions mwĩra ndereba ũyũ auma makionaga ũreĩra mũndũ ũyũ rĩ auma athia ageteithie no andũ nĩ makionaga rĩngĩ ndekũhota gũthiĩ na thabarĩ aumeteithie ũkona mũndũ ũcio auma athi eikia andũ na in fact mandũ gũtirĩ mũndũ uma ready that is a very traumatizing experience kinya kũrĩ andũ arĩa meki mona ndeto ĩyo wanona nginya hĩndĩ ĩngĩ ũkona mũndũ rĩngĩ mũndũ wake nĩ akua akona ndekũhota gwĩka atĩa ndekũhota kũmĩrĩria ageka atĩa in fact ona kwĩtheca ona nginya andũ methecaga nĩguo makue icio nĩ njĩra iria nyingĩ andũ mahũthĩraga cia gwĩka atĩa cia kwĩyũraga muoyo na rĩu rĩ he maũndũ marĩa macũngagĩrĩra mũndũ eyũrage na mangĩ tugaga o ũrĩa tũraikara o mũthenya rĩ mũndũ marathi maritũhĩte na ti atĩ tondũ nĩ mararitũha rĩ tũtigũtũra no nginya tũtũre tũpambane number 1 njĩra ĩrĩa wanona maita maingĩ andũ makĩũraga namo nĩ gũtuĩka hopeless na he maũndũ maingĩ mũno makoragwo magũtũkinyia handũ tũtuĩke hopeless number 1 tarĩu ũngĩkorwo na relationships Kenya benjari ũhoro wa relationships tondũ kũu nĩkuo gũkuĩte mbũri tatha ũkona rĩngĩ nĩ watigwo kana nĩ mwatigana we ũkona atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũikara na shame kana ndũngĩhota gũikara na gapu ĩyo ya mũndũ ũcio atarĩ ho nĩ thoni ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ athiĩ katia ũrĩa tũkwarĩkia ũhoro wa njohi mũndũ ũcio nĩ ambia kũnyua njohi rĩngĩ mũkaigua nĩ arakorirwo nyũmba ĩcurĩtie na reke njuge ũhoro wa relationships nĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũtũmaga tugaga 50% ya relationships itikorwo ci stable na nĩkĩo wonaga rĩngĩ partners aingĩ rĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ nĩ twakinya ha tũgwĩka atĩa na society rĩ andũ aingĩ matikaraga mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wao maikaraga nĩguo makenie kĩrĩndĩ nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matirenda gwĩka atĩa matirenda kwĩĩtĩkĩra ndinayo nĩyo ĩkinyagia mũndũ handũ ha gwĩka atĩa ha kwĩyũraga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tugaga ũhoro wa rĩngĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa mũndũ angĩkuĩrwo nĩ mũndũ ũmũkuhĩrĩirie ũkona mũndũ ũcio nĩ grief death divorce icio cikorwo ciĩ handũ hamwe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tuge nĩ wagĩa na cira tugaga legal problems rĩngĩ nĩ woka nĩ ũrarĩ na indo rĩngĩ nĩ ũrakombete rũni nĩ ũrokĩte nĩ ũratahirwo ũkaremwo gwĩka ũkaremwo gũkũpu na kĩũndũ kĩu tondũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩu imagine ũthũkũmĩte mĩaka 30 ukoya rũni ugaka nyũmba ya ngoroba 5 ugacoka ugakora atĩrĩ nyũmba ĩyo nĩ warikinya handũ nĩ waremwo nĩ kũrĩha waremwo nĩ kũrĩha gwĩka atĩa tondũ nĩ ũndũ wa kinya harĩa ũrarĩ mũtũrĩre-inĩ na status rĩ ukona ndũngĩhota gũikara na kĩgirĩko kĩu ukona njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ harĩ we nĩ kwĩruta muoyo tugaga suicide ũkoragwo ĩ njĩra ya kweheria ruo rũrĩa andũ aya angĩ matangĩ understand no yo ũra understand arabu rĩ nĩngugĩte ũhoro wa chronic illness mĩrimũ ino yukaga ya tugaga terminal illness rĩngĩ nĩ werwo nĩ wĩna cancer rĩngĩ nĩ werwo in fact ona nyonaga nginya mũndũ werwo ena ta pressure kana sukari nayo nĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ itaturaga ĩngĩramatwo ũkona mũndũ ũcio nginya HIV ũkona mũndũ ũcio nĩ aremwo gwĩka atĩa nemo kwĩĩtĩkĩra ũkona mũndũ ũcio rĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ tũkwambĩrĩria ndawa haha
kurega kunyua ndawa icio Jeff kana kwega go follow instructions cia murigiti uria urakũrigita iyo nĩ ta njĩra ya kwĩyũraga na nĩngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe rĩ nĩ experience tũkoraga as long as twĩ muoyo tũtikaga maũndũ maratuhinyĩrĩria tarũ ona ngiuga haha twĩ studio haha tũrĩ atano nĩ njũĩ rĩngĩ erĩ aitũ kana atatũ nĩ marĩ macemwo nĩ suicidal thoughts rĩngĩ nĩ ũndũ wa experience twagereire no rĩu nĩ tondũ tũtingĩhota kwaria twanĩrĩire rĩ no hotire ku overcome kĩũndũ kĩu wagereire hĩndĩ ĩyo nikio takinyire harĩa hakuya mũhĩndo wĩite kana wĩikie kĩ ngorofa kana rũĩ kana ngorofa-inĩ wĩikie nikio wonaga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩkaga coping mechanism cia andũ aingĩ nĩ itiganĩte nikio kuona mũndũ ona ngĩrwo ena high blood pressure rĩ ucio na ndarĩ na thĩna ekũnyua ndawa kahora na mũtũrĩre ũthi na mbere mũndũ erwo ena HIV nĩ ekũnyua ndawa na thi na mbere na kwĩ mũndũ ũngĩrwo ena pressure age kwĩĩtĩkĩra ũguo nĩguo tũkoragwo tũhũmbĩtwo twĩ different na twĩragwo perception ũrĩa ũnyitaga maũndũ marĩa magũkora rĩ tondũ ta rĩu rĩ mũndũ ndathiaga akaũkĩra na akagwa rĩu harĩa hagũkĩra nĩho akona thĩna nĩkĩo wonaga ũndũ ũyũ wa gũkĩra nĩ ũhinyagĩrĩria athuri mũno nginya magakinya handũ makahinyĩrĩrĩka na nĩngwenda njĩre athuri ũũ nĩ mũgũkinya handũ ũrĩa ndakwĩra niĩ Jeff niĩ nĩ twaragia na nyoks thutha wa hema no niĩ rĩ ndakũria ũhoro wa mũhĩa wa njĩra atĩa mũtiganagĩra ha studio nĩ hinya rĩu rĩ nĩ mũbatiĩ gũsupportanaga athuri tondũ onokorwo wĩ hero rĩ kana nĩwe mũtongoria wa ũrĩa andũ marakuona wĩ njamba rĩ ũmenyage wĩ mũndũ na he mũndũ ũraheaga story ira aranjĩrire atĩrĩrĩ niĩ he andũ ndakinyĩte ngakinya mũico na nĩ mũthuri ũranjĩrire ndeto icio ũrĩa patient yokaga ũkamũria wĩ sawa no nĩ ũkoretwo ũkĩmuona ũkamũria wĩ sawa ndĩrathondeka akĩnjĩra ndagĩtarĩ ta ndagĩka ĩmwe akĩnjĩra na nĩ wandeithirie hesho wathire ũgĩtwĩra tũcote twambie kwĩyaria atĩ niĩ ndathire ngĩarĩria mũrata wakwa ona ndiabataraga ndeithie ndabataraga thikĩrĩrie na ndakwĩra anjĩrie mũtũrĩre wakwa wacenjeirie hau na niĩ ndakinyĩte mũico atĩ ona eĩraga ũrĩa angĩthiĩ eke ũru neke family yake ũru nĩ tondũ ona wa kĩũndũ kĩrĩa kĩahanĩkaga hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa aririe in fact aranjĩrire atĩ na nĩngwaria anjĩrire atĩrĩrĩ akorire mathĩna make rĩ na mocio kwaragia nake nĩmo maingĩ gũkĩra make akĩhorera akiuga kamae kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kwĩrire tene but dog kwari tũhire nĩkĩ ũguo gũtuĩka atĩ niĩ ikamwĩra ndĩcirie nĩ ngwarĩria mũndũ nĩkĩ gĩatũmire tũremwo nĩ gũtuĩka nĩ ũrarĩria mũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ ũkũnjanjwo andũ nĩ matuanagĩra cira mũno na rĩu rĩ eke njuge nĩ twakinyire handũ tũtirehokana na he kĩndũ gĩtũthumbũraga na nĩ ngwaria Jeff nĩ status ta rĩu ũguo ndĩmuonaga rĩ kana ũguo mũnyonaga rĩ ndũra expect nyoks ũguo hana korwo na thĩna ndabatiĩ gũkorwo na thĩna kũringana nawe kũringana na ũguo tũragũbara nyoks ithuĩ ũrĩa tũrona ithuĩ society kĩrĩndĩ tũtira expect nyoks no akorwo na mathĩna ona gathĩna kanini ũguo kamũkinyĩtie harĩa kona no ũgakora atĩrĩrĩ nyoks rĩ nĩ tondũ ndangĩtwĩra tũtikamũtuĩre cira yani tũtikamũkue ũguo tũtikeherie mbica ĩyo tũmuonaga nayo nyoks egũthiĩ akire na mathĩna make nginya akinye handũ nĩ ahinyĩrĩrĩka na ahinyĩrĩrĩka rĩ ũkona nyoks nĩ atiga gũka wĩra nĩ atiga gũtuĩka productive nyoks nĩ akira nĩ atiga kũramata family yake nyoks nĩ eka atĩa nĩ akinya handũ nĩ atuĩka irritable agoka haha gatinda gũkũha Jeff no ũrĩa wathikĩrĩria ũgakinya handũ ũkona nyoks rĩ in fact nĩ atuĩka toxic kana nĩ ngakorwo nĩ vice versa exactly rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ tau na in fact ndoka gũkũ nĩ ndĩmwĩraga ũndũ wa mbere inyuĩ mwe haha mũkorwo mũhana family nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mwaroka gũkũ rĩ nyoks ahana atĩa niĩ ona ndathi kanitha nĩ ndĩmacharinjaga ingĩheo chance ya kwaria kanitha nĩ njugaga ta rĩu ũcio mũriganĩtie nĩ ũmũririe araire kũ nĩ mũgeithanie kana ũthire ũikara thĩ we ũthire ũikarĩte thĩ ũthikĩrie maũndũ maku umĩre ũthiĩ na in fact he kaũndũ kangĩ njugaga tũtigũcoka gwĩka atĩ ugage you are minding your own business Jeff atĩ nyoks agathiĩ thikũ ithatũ akirĩte na ndũramenya kũrĩa arĩ na ndarĩ wĩra na ndũĩ ũrĩa areka arabu ona rĩngĩ rĩ when it comes to suicide nĩ wonaga andũ nginya he tũndũ marandĩka ũkonaga status ũrĩa update rĩ nĩ ĩra communicate kaũndũ no ndarauga ũgakoraga nyoks nginya maũndũ marĩa areka rĩ taguo ũkona nĩ ambia kũheana indo
na ndabati kuheana yes na nyoks nginya riu rimwe ni akinya handu ni don't care ni ambia uka haha muriu ona hau no njire ngiakwa ndakumenya kana mundu ucio e sawa ndaheana example na inyu tondu ni inyu mwe haha na ndame mutingikona thina uguo niguo andu mabati kumenyanirira na ukoraga tariu athuri in their groups kana kuria itindo-ini matindaga ubatie mundu na ni murata waku mwaga communicate wiki imwe na ndanakwira athire nja wa bururi ndanakwira gicagi ni ubatie kumenya kuria ri na niki kirathi na mbere tondu andu aingi wonaga mundu akiraga ni mathina mari enamo riri ngiri in fact ni njuga ni hypocrisy uthiete ugathie mathiko ma mundu uyu uragite ugakorago andu marauga atiriri na kabia ngeraririe nani na ni ndiramenya hega sign wonete ni kwari naki na kindu wonete no ukirega ku reach out na nikio njugaga atiri ginya family members aku Jeff ku utinda aria muciaranirwo nao ndubati guthiururukia onoko me kuraihu wiki ngima utari wa mahurira thimu what if andu acio ni marararira what if mena mwana murwaru what if kwina mathina mangi what if ni mara abuse tondu na abuse no njirenge ya gutuma andu meyurage ni ukoraga andu ingi ni maragera maundu maingi muno makirite no ni menyaga ni riri ni gwitigira kujanjwo gutwirwo cira na ihenya no kono to tari hakiri reke njuhuthire ritwa riu tondu andu ingi meraga atiri urahurwo ko tari hakiri na athuri nginya ni marahurwo thiko ici ati muthuri urahurwo ko tari in fact kiugo kiu ni kiuru muno yani uigua andu makirwo na nikio rona riri ni undu wa shame ukona muthuri ucio ndangihota guikara na thoni icio akona njira njega ni athi anywe njohi murage kana eite kana mundu ngiakarakara kauga nawe ngwiuraga na njurage andu akwothe ni tondu wa thoni iria cinginyitie haha na njire athuri andu maturaga maharaga maundu mathi andu maturaga matiganite andu maturaga monete maundu manene na muico njugaga muico wa muturire waku ni ukoragwo na matua maku ithu in fact we don't matter ugitua matua ma muturire waku angikorwo no akinya handu no waga nie njiraga andu atiri Jeff mwina nyoks ungikaga mundu wa kwaria juga the safest place thini wa muturire ni thibitari ungithi uingire thibitari uria nie ndenda kuona ndagitari umuhe mathina maria winamo onoko ti kurwara umwire u niguo ndiraigua ndirakwira ugia rifaro kuma hau na ru ndagitari ni mundu neutral ndego ku judge ni mundu utakuwi ni ndanona in fact most of my patients ringi ndumagirwo ringi mundu nioka augua ni he kwi mundu ingiaria nake guku twi nake ngona ndahurirwo thimu haha he mundu urenda kwaria nawe no ni mundu itoyu na wathi wa muthikiriria mundu ucio ndarabatara ona ndimwire undu arabatara undu muthikiririe ndamuthikiriria ri twiragwo number 1 ikinya ria mbere ria kunina stress ni kwaria uguo watumuka kanua gaku no amba wetikira wina thina kuguo wakinya ha kwaria ri niguo tuga ni ikinya ria mbere ria kuhona tugicoka hino nyende kuria ikuo kwiohera ni ndahitirie na ringi ndahitia tuge ringi ni muthuri ka mutumia ni kihiko-ini kana ni biacara ni wa mecire ugacoka ri withina-ini na ni warega kwiohera we mwene you have refused to forgive yourself ni we wehirie na ihitia ni riekekire no ni waregire piu kwiohera tugicokereria tuko tukeria na ndagitari nigetha tukorwo tugitaukwo no mbere ndaturenda kuingira kwa Imperial College of Medical and Health Sciences reke turore horo wigie guthoma certificates oro ndumwe na diplomas twaingira thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences nigetha maundu maku makorwo magituika ni mega ni undu wa September 2025 intake ino nayo ni thukuru uria ni wa mundu kiumbe no ni TVET accredited ni wega tukwire ati we hindiria uratuika ati ni wakorwo wibangite ni wega uthie ugathomere guku kothi itiganite turari horo wa kothi iria ungithomera ucoke uthie wandikwo thiini wa sector ya urigiti ni uhoro wa diploma na certificate guku turakwira kothi iria ciekuo ni School of Health and Social Sciences, MENA School of Perioperative Theatre Technology, School of Applied Sciences kwa muhiano diploma na certificate ya Science Laboratory Technology, diploma ya Biomedical Engineering, School of Human Nutrition and Dietetics, diploma in Nutrition and Dietetics, certificate in Nutrition and Dietetics. Nigetha onaho ugatuika ati we riu ni urakorwo ukimenya maundu ma urigiti
nĩ kũrĩ na diploma ya food technology, diploma in food and beverage management, school of health records and information management, tarũ mena diploma in health records and information technology, mena certificate yayo, mena diploma in IT oro ũndũ ũmwe na certificate. Kwĩna school of nursing, diploma in Kenya registered community health nursing, ĩno ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ Nursing Council of Kenya. Mena school of clinical medicine and surgery, diploma yayo wathoma nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Mena campus yao ĩngĩ Naikuru na nĩ ĩrathomithagia thĩinĩ wa school of health and social sciences. Kwĩna diploma na certificate levels, school of perioperative theatre technology onayo menayo, school of applied sciences, school of human nutrition and dietetics no irathomithanio kũrĩa Naikuru. September intake nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. 0719223223 wona waria nao nĩ ũgũteithĩka. 0111 052 600 nĩ namba cia call center, aranĩria nao. Twabe tuikirie muthikiririe tugicokereria kuma mohoro-ini tumenye maundu megie kunywa airtime na Pepsi. Uhotane airtime, data na bia farifari, ugenda Mountain Dew, ugenda ukorwo ni urenda gukorwo kinywa wigue wega. Turari horo wigie Sting energy drink, tukari horo wigie Mountain Dew, tukari horo wigie 7 Up. Mirinde koragwo na orange, lemon, green apple, pineapple, fruity, Pepsi Cola. Urathie kuria dukaine ukagura na mundu wothe guku ni muhotani. Uranywa kinyuo kiria kiri na shufa ya girathi, kiria kiri na golden crown, wena uretha ya plastic ile koragwo na stick ha mwena-ini cia 330 ml, 500 ml, 2 liters. Wona wahingura shufeo ni ugukora hau rungu hena namba 6 rungu rwa nyota. Ucoke ucitume kuri *459*3# ucagure kiria ungenda kuhotana. Ni airtime ya kwaria, ni bundles cia ku browse, ni bia farifari cia sort out mathina maku. Muthikiriria hinya *459*3# uhote gukorwo kihotana thiini wa kunywa airtime na Pepsi. Riu ni thaa 3 itigaritie ndagika 11 na mathaa kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũri gũtongoria ciikaro cia gũtetera tabarĩra cia thirikari mwena wa Kĩamai na Nyahururu. Aikaria wodi ya Tembere mwena wa Mwea gũthingata thirikari ikinyanĩrie daraca ya Kĩũmbu. Na arĩmi a macani nĩ metereire ciringi bilioni 2.6 iria maracokeirio nĩ thirikari kuma bengi iria ciahagũkire. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nitwacokereria twina Jen ni kurikia turarikia muthikiriria ende hari kiurio kuragia kigie na nderetio ya meciria ni njega kwaria ni kwega mundu akahocoka Reke ndimuthomere haha muriega ndagitari Jeff Nanyox ndorete flyover twathie mathiko ma muthuri ureitire na ni kuma na mange Gatondo South wa Mwangi no na kuono muthuri ureitire ha tuorania when you don't forgive yourself no anywa johi no watuika ta watuika muigo you know riu we no warega kwiyohera riu ri andu mekaga atiri Nyox andu monaga ta hindi ciothe ungiambiriria gwika undu ri tobatie gu succeed witagwo mwiro wa ngoro na nikio onaga andu ingi ni makua ngoro na ihenya muno
riu na njendaga mundu ambe a reflect ni njira mundu wothe arore thabari yake ya muturire haria emenyeire tariu Jeff ri niguo kinya haha uri thaicire wambiriirie ha ugeretie maundu maigana niguo ukinyanire onaguo ona wenje Nyox ri wanageria maundu maigana na ni maigana managa kwak kana managa ku succeed maike woidana gwa kinya ngate mbeca ngeigua na ni tangwenda kwihitha ini na nuona riu ri ucio ni undu wa kawaida na mau ni maundu utangihota gucenjia rimwe twiragwo destiny rimwe nduhotaga kumicenjia na ringi niguo in fact breakthrough ya muturire ri ikaga hindi iria wageria maundu nginya magakinyanira na ni nyenaga ku challenge andu ngamera atiriri ni wega ona riria uratura no ngika maundu maku ri geria guthoma biography cia andu aria mana succeed muturire-ini tariu ri tukiheana tariu ungeigua tarugano he mundu igua wacinaga makara mutongoria wa ukuburi ndio kana njenga wa karume acinaga makara na mundu yes na ukaigua andu aingi matiendaga riri andu matiendaga guthie haria the journey urenda kuhaica lift urenda guthi na stairs na nikionaga riri ni tondu wina expectations cia maundu maria urambiriria ma succeed ri ugakinya handu ona maga kuwakri ugakua ngoro na ihenya na nikionaga andu aingi matiendaga riri andu matiendaga gukura nikio tuga uka evolve andu ni matiendaga gukura na njira iria yagirire urenda ati urikie university na ninyendaga kwaria ndeto ici muno Jeff tondu onaga mundu ura expect warikia university weka kiria undergraduate kiria ri degree ri uthi wandikitwo wira mwega yes wauma hau wandikwo wira mwega ri ucoke ri utuike boss utuike HR utithiaga guo muturire-ini ona ni ha nginyite ri ndiambirie ha in fact njira kandu ngimera wira uria ndathomeire wa mbere mangitheka muno ni tondu ndari secretary Nyox ndari secretary we wari secretary ni wega in fact ndari personal assistant wa mundu ndari wa kuguru Pastor Kolia Softa. No nuona? Yes. Tumete gathabari. No gakinya handu gukokeria rise Jeff. Ugathie cukuru. Wamenya tugaga atiri papa ciaku ahota kumi understand ri. Ru ugekate ugathoma. Na ningeretie biashara nyingi muno ndanathi nginya Kampala. Nuona ugathi na bathi iria woka nayo ri. Oima nayo Kenya ni ugucokocoke na hwaini. Ongitha wagiriru na dia succeed ri. Na kiu gitiagiririe nginya ha nginyite. Kiru urauga we ndamuri atiri tondu tufeigo arenda kuga ati aria tene ndibange tereke gwire Nyox maundu monagwo ni andu ugathi bathira uma nayo Kenya ugathi ugacoka nayo ndunethamba ndunaria na no twa survive ugacoka murigo ugagucina kuria ukani andu makarega ukuria uri na kone ndakwire ngoro Jeff ningihe andu mwihoko muturire-ini ndingihota nginya kurigita andu aria moka kuri ni ni tondu nindetikirire gukura na hindi no nginya ngiagereire maundu mau niguo nyone mathina niguo nginya ha nginyite kamenya kwina mathina niguo na mundu oka agereire haria ndagereire ri ninguhota kumumiriria nigwenda njire andu atiriri ungigeria undu tugaga alphabetical order ikoragwo na from A to Z ugeretie A ukageria B ni ukinyete Y nduru rakinya ku but you see gwiciria nature nditwitikagiria kugeria maita mana matano matandatu no ni riri ni kwaga gwituma ni juga ni kwaga riri in fact ndiguoya ona tiga guoya ni juga ni societal expectations urenda riri in fact ona he undu o challenge aga muno riria in fact andu matiui gwikinya wana biashara ri Nyox na rure Kenya ndirire wana biashara ri ona nduguragirwo ni arataku that is true ndukareke andu magukombe tondu hau riu nio tuga the beginning of your downfall tondu the more maragukomba ri the more ugukora ni wagwa na ihenya na riu haria tukinyite mathina ni maingi Nyox mundu agakomba 2,000 nginya ndaga gucokeria ri na agukomba ni tondu ena thina riu ni gwenda andu makinye riri in fact tiga igukua ngoro tondu ni wageria undu warema na tigaga guikara undu utukenie ithui gutie kundu tugugutwara itikira gukura itikira ku evolve itikira in fact ni ndanaku he jamba ndumaga iria ndenda kugirirwo kindu kana ona rimwe ni anguaga na ucio ni graduate wa KU
nona nä aätäkärire na må ndå å cio rä no ngä arä mwarimu no atukutuku må ndå å cio nä aätäkärire nä kä nä tondå nä aunire atä rä rä nä guo wä ra ndå kanangore njikarä te gä cagi ngä rä marä mä eå rä ngwä ka atä a ngwä ka å ndå å rä a no ngue customer akorwo na opportunity na reke ngwä re andå acio mathå kå ma mbeca nyingä gå kä ra andå arä a me obici nona no nä tondå nä må ndå nä aätäkärire nä atigire kå rora status nä graduate nä athire graduation na agä kä ra gown rĩu atĩ nĩ wa level ĩyo mũndũ ũcio nĩ aĩtĩkĩrĩte na nĩ ngwenda andũ macoke ikara mũtũrĩre waku geria maũndũ mothe but question is wauga horo wĩgiĩ expectations mũciari waku rĩ agũthomithirie ena muoroto atĩ nĩ ũkamũteithia ũguo rĩ ena expectations mutumia ũrĩa wahikirie rĩ nĩ wamũhikirie no ũkĩmwĩrĩra maũndũ mega nĩ makagĩra ena expectations mwĩna ciana nacio rĩ nĩ expect kuma kũrĩ we andũ arĩa makũrigicĩirie anake ta aya nini mena expectations pressure ĩyo nayo rĩ na ndagĩka ĩno ĩmwe nĩgetha tũrĩkie tũgathiĩ na mbere Friday rĩ pressure ĩyo nayo atĩa rĩu wekĩra nginya aciari tondũ nĩ magũthomithĩrie mara expect woe nginya ciana cianyu nĩgetha wĩigĩre cianda-inĩ tata wanyu andũ othe marenda we ndanagĩa patient wĩna depression nĩ pressure ya aciari so nĩ njũĩ ona aciari rĩmwe nĩ toxic tondũ mara expect tondũ nĩ magũthomithĩrie rĩ you pay back ndũngĩhota kũrera mũciari waku gũkũrera ndũngĩhota kũmũrĩha ona mũciari waku ndarĩhire mũciari wake kũmũrera nake mũkinya hau amũkinyirie ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Nyox andũ nĩ mekwenda makinye rĩrĩ handũ hatirĩrĩ andũ nĩ meĩtĩkĩre hau marĩ na rĩu rĩ ndauga kĩrĩndĩ gĩa kuithirie mũthuri bunda andũ nĩ mekwenda ũguo ũrĩ tiga wĩtĩkĩre arabu rĩ o ũrĩa wonaga mũndũ nĩ athibĩrĩria kaũndũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ patience andũ nĩ magire patience na mũtũrĩre ũrenda gũteng'erania kwanja he ũndũ ũngĩ nyonaga rĩngĩ andũ arĩa mwathomaga nao andũ a rika rĩaku Jeff arataku atĩ rĩu mũndũ nĩ aragũrire Range Rover no urenda gũteng'erania na urenda yo nĩ kwanja maũndũ bahayaga pressure tondũ ũrĩa njoka bia gũra ndĩranjitwo atĩ tũtima tũtuĩke personal ndagĩtarĩ nĩ waigua rĩu nĩ attack ĩyo nĩ attack I withdraw my earlier statement sawa na rĩu rĩ na nĩ hau nĩ wanjũria kĩũria kĩa expectations kinya kũrĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie niĩ nĩ ngwenda andũ makorwo me true to themselves angĩkorwo ndũrĩ Jeff ndũrĩ mere ndũrĩ na ndwĩrĩgĩrĩire nĩ ũkuona na tiga kuonanagia tiga kuhaka mbica maguta ũrĩa ũtarĩ kuma gĩata kĩaragĩria andũ hasa in fact njĩraga atĩrĩ ndũka celebrate Range Rover ya Nyox toko nĩ ya rũni kabika ndundu gaku rekera 300 gagakinya gũkũ gwa Citizen na nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ rekei twĩtĩkĩre na angĩkorwo in fact okorwo ndũrĩ merage ndũrĩ na nĩ wega andũ makome me open nginya marriages-inĩ no ramenya andũ haukaga thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ wenda kwĩonania wĩna cio na ndũrĩ wenda gwĩtua njamba na ndũrĩ in fact kĩrĩa kĩhĩtagia mũno ndirauga andũ matigacoke kuoya kahaya no wonaga mũndũ rĩngĩ wathi gĩcagi kwanyu ũrathi ũkomborete Prado rĩu andũ makonaga wĩna mbia rĩu wona waga na nĩ ũgũcokia ngari yene wacokia ngari yene rĩ ũkahaica Super Metro mande bas ikatirĩrĩ andĩka hau twarĩkĩria ha Super Metro Friday ũroke tene tũthi na mbere tondũ hena ciũria nyingĩ ciĩgiĩ toro andũ gũkoma enough nona ndĩritũ nĩ andĩka haha na andũ angĩ mandĩka hau andũ angĩ mauga ũhoro wĩgiĩ meciria mũndũ ndangĩikara ategwĩciria no akorwo ndarakĩrĩa na agakĩhũna nĩ tũkaria ndeto icio Friday no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ reke ndĩmahe nĩ ũndũ wa nĩ twamwĩte gũteithia andũ na rũciũ itanarĩkia rĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtũgavanaga kĩa Kenya Counselor and Psychological Association twĩna walk countrywide koguo ithuĩ taguo andũ a Murang'a County twĩna walk kuma Keno tũgĩcreate ĩno ĩtagwo sensitization ya ũhoro wa suicide awareness andũ matige kwĩyũraga twĩ TikTok kwanja nĩ aingĩ mũno marĩrie na mauga nĩ waria wega mũno address them mere tu matige kwĩyũraga namba yakwa ya thimũ nĩ 0745 43 8889 0745 438889 yes
Thank you muno Jane. Yes. Kuma kuria mwena wa Murang'a tucemanie Friday. Thank you so much. Asante sana. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina, tũke tũrĩkĩrĩrie. Ũmũthĩ nĩ Friday. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro Oroshine. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ gũtongoria cikaro cia gũtetera tabarĩra cia thirikari kũrĩa Kĩama-inĩ Nyahururu. Aikari a wodi ya Tebere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga marenda thirikari ĩkinyanĩrie ndaraca ya Kĩũmbũ ĩrĩa yakwamire mĩaka 5 mĩthiru, na arĩmi a cai nĩ metereire kwamũkĩra ciringi bilioni 2 na milioni 600 iria maracokeirio nĩ thirikari kuma kũrĩ bengi 2 iria ciaharire mĩaka 9 mĩthiru. We will try and resolve whatever pending issues we have so that we can once again open the Iran tea so that our tea can begin to sell. And they particularly are looking for orthodox tea. Nĩ twahũthĩrirwo ũguo no njuge ũguo tondũ kĩndũ kĩa mbere mokire magĩtua mĩgongo itũ ibaũ magĩtũrehera reflector tũgĩkĩra tũkĩmenderia rĩtwa kuma hau rĩ magĩcoka magĩtũteanĩria tukaingĩla bau twendete South Ngariama na twendete kula kũngĩ na nĩkenda ĩtaũni itũ nayo enenebe ya Chũmbũ na Ndindiloku na nginya andũ no mwarĩ na magakuĩra ho no anduthi matikĩrĩ magĩkwa tondũ aingĩ anduthi nĩ moĩ gũthambe tũkaruta anduthi rĩrĩa ndacena ĩgathira nginya Kĩũmbũ gĩa kĩhingũka tũkageragĩra igũrũ na gũtirĩ gĩkuũ gĩaja kuonekana Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Thirikari ya mũgathe William Ruto nĩ icukĩirwo mahĩtia maingĩ ma wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ kumana na ngero cia ũragani, ũnyamarania na ũnyitani wa mĩgwate iria ikuruhanĩtio na honge cia ũgitĩri igĩtũngia rũrũngani na mũno mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga thirikari mahĩtia. No mbere ya kũiyũkia rũhiũ rwa gũtongoria bũrũri arĩ president wa gatano mĩaka 3 mĩthiru, Ruto nĩeranagĩra atĩ thirikari yake nĩ ĩgatũ